nti andũ aingĩ marũtĩtaga especially rũgongo kĩndũ kĩrĩa kĩahandagwo rĩ nĩ mbembe na mboco. Yes, crop rotation yekagwo nĩ andũ arĩa mena mĩgũnda mĩarie na rũgongo gũtikĩrĩ mĩgũnda atĩ mĩarie gĩthemba kĩu rĩrĩa wakoraga atĩ mũkerwo atĩ nĩ metagwo atĩa the agricultural extension officers to mwahanda mbembe rĩ kĩmera kĩu kĩngĩ ũhande kĩndũ kĩngĩ ũguo ũcenjania ũguo. Yes, tiahoranagia nĩ mbembe cieheraga coka kĩ mbembe mboco nĩcio ciambaga ũgĩkinyanĩra cia mbere cikahũrũrwo cioma cikahũrwo. Yes, na nĩ weragwo ũkĩonio warning nĩ mũciari waku atĩ no akũhurũkie rĩ akwĩra ũkũriha takĩ mboco tondũ mũngĩaugire family yothe nĩ mũrĩhiagia mbembe o mũthenya rĩ nĩ mũkwĩhia gakũnia o mũthenya. na nĩkĩo rĩu thirikari nene thoguo nĩ ekĩraga capping yo hĩhia wa mbembe. Exactly, ũngĩonwo mũgũnda ũkiuna mbembe ya kũhĩhia without executive ũhetwo rũtha nũ? Yes, nũ aheana rũtha? ũtuĩkĩte ũgũkũ na kwanja ũrauna mũconjo ũyũ rĩu mwana nĩ waunaga mbembe kwanyu ũgathiĩ kũhĩhĩria kwene kũrĩa ũramenya aciari matirĩ ku wĩhithĩte. Yes, tondũ mbembe yahĩhio ndũngĩhĩhio kirĩte yatararĩkaga guothe gĩa kwĩhia mbembe ũguo thoguo agĩthoma ngathĩti akaigua rũciũ ũraci mbembe one mbembe ĩyo ĩgakonfisikĩtwo nĩ thoguo ũrĩa ũngĩrĩire. Yes, noguo thirikari ĩkaga. Kĩrĩa kuona borithi magĩcina ũrĩa macinaga bangi manyita wĩkara thikũ ici nĩ kũmĩcirendi wĩtĩre nĩ twarehagĩrwo magĩcina. No ũkorwo nĩ gwakĩgĩire njĩra cia kĩrĩu cia kũdispose cia kĩrĩu mbembe ciakama vegi rĩ ciagĩkinya rĩu kũgethwo and it would be a very busy season mũno ĩkoragwo January nĩ rũgongo rwa gwitũ nĩguo mbembe cikoragwo cikĩrutwo cikĩgethwo na nĩ muona gwathera mũno mĩgũnda yathera. ndũĩ mbembe cikũrĩte biũ na mũciĩ nĩ ũrĩ nduma ona ũtukũ nĩ ũigua nocio wĩ mbembe-inĩ tondũ mbembe-inĩ nacio nĩ ciakiusagĩrwo very many crimes. A lot of crimes, including genesis of unwanted families. And criminal activities. There is even a pregnancy that is baptized of maize. Hizi rĩu plantation ya mbembe rĩ mabebe-inĩ rĩ nĩrĩ cover ya maũndũ maingĩ. Yes, it's a cover for very underhand things. Nĩ mũcukani activities. Ona andũ aingĩ a bangi gũtuĩkaga manjagĩria mbembe-inĩ tondũ nĩ kwanja mbembe-inĩ bangi nĩ yagucagio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo photosynthesis. Rĩu mũnungo ndũgwĩka no spread. Yes, rĩu mbembe-inĩ ũtagĩkorwo wĩ mũgũnda-inĩ wĩ igũrũ wa ũrĩa rĩ ndũngĩona any activity kũu. Yes, we wona ũcio goka we mũragũri mũkiume kũu mbembe-inĩ na Jennifer na mũtingĩigua nĩ bangi mũranyua toka mbembe nĩ ciagĩkinya rĩu cia kũgethwo and arĩa matakĩrĩ ikũmbĩ rĩ sometimes they would quite be a produce ĩci ciarĩte wega ici cia igĩrĩ cia hai. Yes, nĩ mwaciruta mũgũnda. Yes, nĩ mwaikua mwainũkia. Yes, kwĩ andũ nao macigaga ikũmbĩ na arĩa matarĩ ikũmbĩ rĩ wamĩcũnũra rĩ what do you call this? Ũkamĩũnũra wamĩũnũra rĩ ndwarutanagia kĩ mahuti
mahuti ugaciohania igiri igacurio handu bilibili igacurio bilibili cigathi ciganiriirwo iyo riu niyo yetagwo drying. Yes, mundu ciacuragio riu rwembe-ini rwa nyumba na hau thutha. Yes, kanona haha mbere ciekate ciaingiha riu niwathia mucio ukona kanyumba kau uria gakuite ngara gakuite ta bathi ya gathanga. Yes, na rimwe overestimate load carriage LC mukona nyumba ni rainama na kwaja ya mareve mukio suroria ibebe icio murenda nyumba egwe no mwaka mo balance load ya axle kuringana na uria Ken hayathanite axle load Alari oreje baiwa dankane amenya uria turauga mutiga kuithie nyumba rwere rumwe. Yes, haguke nä må igananie load ya mwena å rä a no å ngä getha okorwo nä gå thi ä thi na thä ä kindä. Yes, na kwä mbembe naguo nyå mba nä yaä ya nduma tondå ga space karä a kaingä ragia nä go kau mwacuria mbembe na nä ciaingä harä ciacuragio nginya bedroom ya ihä. No, most people can remember that view. Ukireta kindu kia mbere wona nĩ ngara. Cuhĩrĩirwo nĩ ngara. Yes. Tarĩ gypsum. Na rĩmwe cinge ikarire mũno ciohoke rĩ. Nĩ waiguaga kũringa iniũrũ. Karona mũndũ mũraihu aingĩre nyũmba. Yes. Atoĩ. Ito nyũmba cia tene citiarĩ headroom. Ai, mbembe gũkũ. Nĩkũ mairoma. Ito cia ũciruta rũciũ. Yes. Ciakĩrĩkia hau rĩ, comes to another activity which was also very demanding. Ya guci, what do you call the shelling process? Guthandura. Yes. Itho gwetagwo shelling. Yes. Guthandura. Wakinya rĩu guthandura. Some people who had steel fingers nĩ magithanduraga ũũ na guoko. Yes. Na guthandura mbembe nyũmũ na guoko. Yes. Gutura njĩra ya guthandura. Nĩ wabatara rwara rũmũ. Na nĩ wathiaga ũcera kwa andũ. Wĩ harĩa range wa notice nĩ mbembe marathandũra rĩ. Ũkahũra mkono. Ũgacenjia Google pin. Igakwĩra your destination is on the left. Ugacenjia destination in 200 meters. In 200 meters, turn left. Your destination is on the right. I won't turn. I would not. Kwanza wakora o mundu ahetwo kondo. Rĩu mundu aheagwo kũringana na mĩaka. Mundu nĩ mũthimĩre ihuti rĩake. Yes. Okera ũriuma hau waihũria gathuburia kau kana kĩondo. Mũkaheo mũrĩa yanene kĩondo kĩgima mũihũrie. Rĩu nĩ mwana ta mũikia mbembe ciĩng'ima na gũkũ rungu ciambate. Nyũkũ oka agathukia. Ici nĩ ndũ. Aiye. Mũgatiga mũtiramenya. You see, some people would be very industrious and innovative. Magacikia gakonia ikamba kũrihwo. Mũkahũra. Na cio nyũmũ wega. Yes. Cikamba at least gũthandũka hanini. O mũcakwo ũkagĩa njĩra rĩu ya gũthandũra. Yes. Na nĩ ciarĩ procedure ningĩ. He ũrĩa mwarũgamaga tondũ no ikare ũru. Ituba rĩrĩa mũndũ ahũra mbembe icio na mboco narĩo angĩgũkora rĩ. Acio nĩ kũndũ njũĩ gwĩtagwo kwa Eldoret na kũu gwitũ gĩcagi. Ũguo nĩguo ngui yao yahurũkire. Ĩrũgamĩte mbere ya manjia kũhũra mboco rĩ, ĩgĩcia nĩ ithako. Aigire bau. Simbaya gakĩhurũka. Ĩtuĩka gũcemania na mũmĩũmbi. Because the force you would use there, and wahũthagĩra mathata marĩa ũkoragwo namo, tũkwo thoguo nĩ arakũhũrĩte ira rĩ, imagination yaku nĩ yakwĩra nĩ ũrariha. Ũkarigana mwĩkĩrĩra mũrerirwo mũhũre caitani. Yes.
muka muhure mucukani ugacirumia ukarumia wainga nginya thika inaina mwacirumia riu mwacokaga mugaita riu ici tigarite ri mugathandura they would have you know scattered corn kernels riu mwaika atia mwaithandura kahora no ndirakwira ucio wa guthandura mbembe ri ni watikaga time na ni wa mugroundaga no kiria mwekaga ri ni mwamenya ningi mwathandura mbembe na rua ri umenye mwathandura mbembe ni mwaigira stoko ya githeri ni mwathondeka riu traffic ya riu ni mwasabotajaga exercise iyo ni kumenya muhumukio sirio cia cotyledons na dicots na monocots to ni mwamenya mwaithandura githeri mugukiria murorane ni mwamenya muthe wanyu ndagigia pressure ya mukuria ki ona ni watumanagirwo Mario Broti Siro ndarone mami wanyu mwagira githeri mukamenya wega ni nyanya kiu ni giaca giacapa tondu githeri largely ri on average kiria mathaa mau mana giakiriirio wega kia mbembe nyumu na nyayo nyumu ino mwera na muhuthie moko mutigathandura mbembe na rua murathandurie ni muno na ini mwera githeri kigirirwo muvi thandurire guthandura ta ari ku rari ni ndikuhurwo kigua giki no ngumuga nduge mami yakira nawe wikigua muno aigua neke ni mbembe mbembe enda makiara ni ikurage ni raikamira mote thiri